Kuna vimeona mudo wetu Linet kuma na nyuki ona wakaga mitambo ni Paris kuma Kahawa West ukaga the show is a blessing. You're watching with your husband Mike. Asante sana mudo wetu Miriam geya kura thime okay kama wazo kone dako na no guthina bere gehutagia igere ithato no bere da tucokeria twena Apostle Cairo nigo tuthina bere na kiukia muthenya wa umuthi mutungatiri watu ratha kamenere moko na nere maguru na ni aragia na niriraga kafatha kamearie gukirerere kafatha kamearie gukirerere niko thakame ya firi riria oragirwo ni muru wa nyina yariraga tirine yaugaga ni ndoragwo itekiti undu ende thakame ya gaturume thakame ya muhonokia ni kwaria yaragia. Oh yes, tondu kwaria na kurira ni maundu meri matiganite. Mundu ariraga ni ruo, mundu aragia ni gikeno. Nikionaga atiriri maida mothe ugutura ndukana thake na thakame. Ado ago kindu kia mbere mendaga gwika mundu wathi kumacerera ni thakame mendaga. Tondu thakame ni ikulinkaga, thakame ni kunyitithanagia na thakame thini wa kirikanio kiria gikuru kana tumetaga Old Testament. Old Testament eihuritwo ni thakame kuma kiambiriria Genesis. Ngai mwene niwe wambire gwita thakame rira Adamu na Eve mehirie agithija kagondu akimakunika thakame giteka kuma na hau ibuku riothe rituragariaragia thakame tondu thakame niyo muoyo na thakame ihinya. Riu nakuo tuka New Testament tugisharia tukineo thakame Ngai mwene akiruta muruwe ari igongona na gutiri igongona ritari thakame, gutiri igongona ritari thakame na thakame niyo ihinya. Na nikyo nginya rira Jesu abatairwo kanitha watumu tuwa niguo wari kanitha wa mbere wageire na hinya no kiria no hoti munene muno. Kanitha ucio niguo wainainirie thi ngima arutwo 12 na Jesu nio matumite thi othe kaono kaniru mahunjagia maundu meri ritwa ria Jesu na thakame. Maandiko marauga thini wa na no nyenda ututhomere thini wa ibuku ria Atumo 5:28 maandiko marauga atia Atumo 5:28 ithano mirongo iri na nyanya thakame yokuri makauga atiriri githi tutia mukanirie na hinya ate mutikana rutane thini wa ritwa riu na riu ni muyuritie urutani wanyu Jerusalemu guothe kai mu kwenda tucokererwo ni thakame ya mundu ucio no igwa ni andu marauga thakame ya mundu ucio tondu ria thakame igwetagwo kwinya umagira tondu mundu thokondeka thakame ni Ngai arutwo manyitirwo na magikanyo maundu meri mutigeke mutikagwete ritwa riake na thakame ya mundu ucio to matida kuweta thakame ya Jesu nondu riria yagwetagwo Jerusalem ni kuinaina yainainaga ni thakame yokuri mutikagwete thakame kwaja githungu kuga atiriri that man's blood at ne thakame tondu magiagwetire thakame ya Jesu onone makimakaga to ne thakame inohoti ne thakame inokuri ekuraga andu mehiaini. Thakame ya Old Testament ya wathi jago tofuri togodu na ng'ombe thakame yo ni gukunika ya kunikaga mehia. Ende thakame yo kuri ni kweheria yeheragia mehia. Oh yes, de kunikaga kindu gothe gikunikagwo ruhuo ni rukaga rukeheria gikuniko. Ende kindu kiria kieheragio na giticokaga. Riu rema gwetaga thakame ya gaturume yo tukoria Jerusalemu ngima gutiri kindu kiathiaga na mbere andu magarurukaga andu makahona andu magathi na mbere niyo yari foundation ya kanitha wotu muthingi wa kanitha muthingi waguo tondu ono muthi uthakame nikoro na tiriri ne njiraga a Kristiano weke nitukiritwo ni aria tumetaga mainstream churches ni mariaga giathi o muthenya kuri kanitha muthiaga tatu tungithie kuri andu aria twendete muno kuri tumire ithuothe the first church tumetaga kanitha wa Gathare kina ni andu a Ngai ko mwathi o sade no mwamukagira makoraga turaria Jesu na tukamunywa tondu ungigweta thakame yo kwi ukuri urehaga ni mari ugurio no ugurio ucio niguo kanitha wagite kumenya. Ndakwira atiriri ungithie kwa mundu mugo kindu kia mbere ya gwitagia ni thakame ila gukurure
oi thakame kana gwitie thakame ya kindu kingi gutire igongona ungirutirwo ni mundu mugo mutana thakame na riria tugwetaga thakame ya gaturume kwinya ukaga ona utungimigweta ndagike no gutura migweta ndagike no nginya thikiria muratuthikiri hari ari turakwariria thakame yo kuri oh yes si thakame ya ng'ondu kana ya nguku kana ya ki turakwaria thakame yo kuri ni gukura ikuraga ikamunya ikaria maundu mega na niko tũrandũ matigitangia thakame ĩngĩitwo tĩri nĩ ũthataga nĩrĩraga tau nĩ ndikanaga mwaka wa 2007 rĩrĩa kwarĩ na post election no ũnjĩre Nairobi gwatũraga kwĩna gĩtuma nginya January gũkiuma nginya ũkaigua kwĩna kĩguoya gĩkuo tondũ thakame yambagia we thakame ĩrĩraga nĩ mwanjũragire nĩ mwanjĩkire na nĩkonaga magongona mothe ma mĩgũnda taruna tu yatirĩrĩ takena kabira iria cio ta kabira ici nyuaga thakame nĩ cio tarũ ngĩtwa kũrora mũmathai ũrĩa nyaga thakame agatukania ũguo matukania na iria rĩu mambia kuga ũguo kwĩ maroho maingagĩra muma nĩkĩ akĩrĩ thakame koguo thakame yo kũri irio tũngĩmĩaria na kanua gaitũ mandĩko moga mamũtoririe mũcukani na thakame ya gaturume oh yes tũngĩkĩmĩgweta tumigwete tugie maundu me tugwatage thakame twamigweta kwi utoria ukaga kwi hinya ukaga nikomerwo mutikarie thakame ya mundu yo itura riri na iyo muthikiriria uratororera uguo twenda kwaria thakame ya mundu cio na niwe Jesu mwana wa Ngai mutura muoyo thakame yake niyo kuri tiakiriro ni akoria maundu mega no ko hena mundu muthenya wa umuthi aratirera arauga nie family itu ikoretwo ikuruganitio norogi muno aciari akwa mana ndwara korogi maundu ta maingi mahanekeka ungerauga ni ndoragire mami witu ungerauga ndoragire mwana witu ni ndekirio ungimwira ate muthenya wa umuthi ndikora atiriri gutire thakame ngwagirirwo gwaita urekerwo mehia maundu macio mothe waneka thakame ya tene ni gukunika yakunikaga thakame no turario horo wa ya Jesu ere yaragia no mya kwaria maundu mega mandiko marauga roho wa Ngai ari iguru riakwa jarie ndumiriri njega kuri atheni mutheni ndendaga kindu kingi kwi maroho maita maya kwi roho mutheni na roho utonga itonga iciaraga itonga atheni maciaraga atheni tarue kwa family uhuru thino kumirira ku atiri kwa family amu thino kumirira ku iri kwa waka mau wa makarai magaciara ndo macinaga makara to roho uciaraga roho oh yes koguo wewe kite macio mothe no gweka maria mangi mothe ungitatha kame ino yo kuri ireraria maundu mega kiugo ni aragia maundu mega toro mundu enda kuigua maundu mandiko magatiriri ndeto njega citumaga ngoro igacanjamuka riu thakame ino ungimita yambagia kwaria rekerwo mehia wewe kita maundu macio mothe ukoraga mundu kana ugeka maundu maria mangi kana mwana thi kuri andu wago kana mwana itanginya thakame tondu mathia magi kamagongona makero itaitha kame cia kiria itaitha kame cia nguku cia ng'ondu itaitha kame mwana uta magongona nginya mandu mehia maku meheragio ni thakame Thengi muno ni waria wega ati mehia ma mundu meheragio ni thakame na mandiko mogaga ti thakame ya mburi kana ya ng'ombe ingihota kweheria mehia maitu no riu kwe magongona marutirwo na ndoria on behalf ya mwiroreri bitu aka gwitu kwe magongona marutirwo na hi areuria hena bata wa guthi gwetha gaburi kangi dute thakame tuthije karie iguru ria thakame ria ingi kana ni mutaratara ndiku mabatie kuhuthira gutiagereire thini wa Zakaria 9:11 tatuthomere Zakaria 9:11 Zakaria 9 kirite kigo kia Ngai ni kio inya gutiri gokona rigiriagirwo kurutwa rauga atia Mwathani ekuga atiri Zakaria 9:11 Mwathani ekuga atiri tondu wa kiraniro giakwa na inyui kiria kiamatirio na thakame kiugo ni kumatio na thakame ya magongona nikio ndakurate thakame ni matagia ndu gutiri kuhonoka gutari thakame na gutiri kwero mehia gutari thakame we honokete ndoke matio na thakame agaturume muri ingi urenda yake nguku ingi urenda yake mushwanyu mwana oraga ndu tie ikwatirete no mwathejire andu agu ng'ombe rehei ng'ombe ingi watonya kwa Jesu watonya kwa Mwathani niyo Mwathani gwate ni undu wa kirikano giakwa na inyi kiria kiamatirio na thakame ni matagia
na nikio aria mendaine na Jesu ni thakame kiugo gikauga tatariki hau kijokere mwathani ekuga atiri tondu wa kirikaniro giakwa na inyuĩ kiria kiamacio na thakame ya magongona ni ngatua andu anyu eyathi ndimarute irima ritari mai kuu mathamirio ria andu marutaga magongona ni guthamia mathamagia andu ungikaruta igongona ria thakame uthie winamirire ngoma uthamagia ngoro yaku kuma kwi Ngai nginya kigongona-ini kia ngoma nikio uthiaga mwota magongona mutiga mwandika maritwa mukauga maundu tumetaga enchantment maundu ma kumu-connect na thakame no tondu we ona mungithija mburi ti mburi muthijaga mugaga ni mundu mwathija kana ni thakame ya mundu mwathija riu thakame no ni kuruta rutaga irima-ini ria muro irima riu ritari mai kundu gutari mai ni kundu kumu thakame no ni guturuta iturutaga kuo na thakame niyo tumatagia kogo gutire igongona ringi riagirirwo kurutwo tiga thakame ya gaturume ni kwaria ni kero gwatiriri thakame no ni rakuona uhinyaririkite kwatiriri ni ndari utige kuhinyiririka na gutire magongona mangi ntwagicokia kiuria kiu niyo thakame imatagia thakame ya magongona gutire kigongona gitari thakame gutire githinjiro gitari thakame andu ni marathi na mbere gukorwo magikena muno ni tondu wa uri unathi na mbere gukorwo ugitwerethera uhoro wigie thakame tukiriria uhoro wigie thakame ya ukuri na hena mundu rega Betty mimi kuna mambo matatu kuhusu damu niliambiwa na spouse wangu kabla ya ndoa na huwa unanitatisha kani gashi na thakame yake na kamuti ate eno ndomire ngumethoma kahora ni ukoyete tone ni ndaihu muno na ni ina maundu maingi muno no nyende tuthi na mbere gukeriria uhoro wigie thakame ya ukuri mutungatiri utwire hihi uhoro wigie ni maundu mariku thakame ya ukuri riria twamitamuka na tondu atwitu na twamitangatha ni maundu mariku mekikaga hihi wow ni ndi nyendete hau ni ho nyendete tondu ndumenyaga bata wa kindu utakionete thiini wa revelation ni utumitaga ki revelation kuguririo ithano 12 wone riri wone irathimo mugwanja wa mukagira ni ndu wa thakame irathimo na ria wa migwata thakame maundu ma mokaga automatically mandiko marauga atia ni kominagirio guo 5:12 now araika acio mainaga na mugambo munene makoiga atiri gaturume karia koragirwo ni kagirirwo ni kugia na uhoti no igwa gaturume karia koragwo thakame nionekana translation at thakame niodo githugu gwatiriri the blood that was slain yani ni thakame yaitwo no thakame no yaitwo kwi maundu rehaga kindu kia ndene kagirwo kugia na ki uhoti thakame no ni rehaga uhoti no strength can your might no power na tuwaga atiri power ni ki power it is ability to bring change hinya wa kurehe mugaruruku gutire gitimeno ni hinya handu hothe hena hinya no mwakagia ugaruruku thakame no twamigweta itunengagira hinya niko mari wote matoririe mucukani gutoria ni kuo power ko thakame no twamigweta itunengagira hinya ni waki hinya uyu reke ngwire no fatire kugia na hinya wa Ngai tondu hinya niguo tumaga tukure maundu ndungikura githukio tari na hinya ngari turago ni hinya power riu thakame no twamigweta ni tuheaga hinya wa kurugamia kindu maundu motu atiri why niki urafatara hinya wa Ngai urafatara hinya wa thakame ni ndu waki undu wa mbere urafatara hinya wa thakame gwikunika to cover you urafatara hinya wa thakame kwa irathimo tondu ona ngoma ni ari hinya wake na hinya mahinya matonanaga na mahinya hinya uria munene muno nugo utora hinya uria tari hinya munini kugo thakame ya gaturume inenye twamigwete turehagira hinya nikio kindu kia mbere utonga na niko ngukwira we uratuthikiriria andu ega anjata kuria muraturorera uthamaki wa Ngai ni uthamaki wa utonga oh yes gitumi kimwe Jesu akuire Jesu ndakuire tuthio matini peke yake Jesu akuire niguo tutonge utonga ni roho muru muno no tonga ni ukaga kwenye andu the mana hoya ngoma magaita thakame ni kugiaga na kiongona gia thina ndio kana wana thie nginya andu na mana
kumia odo ogo muno kwike witagwo excessive poverty wanadikinya kudu thino kiriririe wanadikinya kudu ginya Kenya ukigwa andu mahoyaga muno mahoyaga miyana no muno nyukoroga ginya niko na gutire muganga mutongu tondu matire na uhoti wa gutonga thakame ya gaturume ituheaga utonga. Oh yes. No togo yo yure oikaraga thini witu utonga niki ni hinya wa gutherema gutonga tibia kana ngari utonga ni hinya wa gutherema ati thini waku kiri ureka ni uragacira na ni daria na thini wa ritwa ria Jesu. Yes. Turariririo horo wa thakame yokuri. Amen. Thakame no yaitu ni twagire hinya amukira hinya wa gutherema. Amen. Thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amukira hinya wa gutoria mirimu. Amen. Na wambie gutonga. Amen. Ni tuheaga ki utonga kindu gia gatatu ugi gutire mundu witaga thakame ya mwathani agatuika kirimo ugi ni ukumenya ndukendia ugi ndukaigicithania mathabu maku mundu mukirimo ni atiriri ni mundu uri utengeranagia na andu tondu ndambire kwendia thukuma ukambia kwendia thukuma ngai agukunengera unique ugi wa mwanya ngai agukunengera wike kiundu tari weka tari wi ne tutaraga tari andu ta scientist na matoga tene mundu ta Newton or discovered Isaac Newton. Actually he was a born again. Sure. He was a born again. John Ford the one that Garcia Ford. He was a born again. These are near to my unique ogenegai. Ogeka keudo. Ona no abie keudo gitare taru makanidai. Kanda wakwa tu weta wakanda ogi. Na wako hiyo maode tutekite ne unique ogi. Kogo thakame yaga tumetuheaga ogi. Amukira yoge theni wa ritwa ria Jesu. Amen. Wakana hinya. Tokaya riu na hinya ni kwihanda. Iyo taka strength. Ni urabatara strength. Kwina strength yokaga. Strength ya kugerera gatagati ni kamwaki. Oh yes. Strength ya weterera ngai. Oh yes. Mandi unagaterere thini wa Hebrew 11 mari wagate na kesara kiamukira hinya wa kuhanda ni turabatara kugia na hinya andura moi ngai wao mumagariri ni oginya riri yogi ngai ni atubire ite magerio ni mari ukaga wina thakame ya gaturume urigiaga na strength ya gukiririria ona mushisho wina thina wina strength ya kumenya ngai ni ariuka ona urara riro kamnya ni driver it is well with my soul. It is well ona school fees yaga it is well we othomete matadi ona matire maroyo kwina strength kwina strength ya mukagiro thini wa thakame tondu thakame ni rinya giteo wa togo tekithitio ni ngai. Hallelujah. Nayo gotekithitio ni ngai. Ora tuna twari miaka ya tene ogianeirwo ithue no neo broti 10 na ng'ombe ogiaragire broti 10 na ng'ombe ne ndamurega thakame ni tuteithagia. Oh yes. Like good for an instance. Wow. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. For instance, imagine odito okerwa teno waga thakame president witu ni urakuhe thakame yake ugaga terere dona waku ni president ure ugaga terere ng'ane ni arabatara thakame na thakame yake yonekana na muthamaki ure kiragia ndo kamera no thakame era shirathi na mwiro wako nira ya uhuru no imagine that honor thakame ni tuteithagia thini witu kwina thakame ya gaturume thakame iruaga na mahinya mothe ma ngoma thakame itumaga maundu mothe magathira ni tuteithagia. Yes. Riri ona kirathimo. Twena riri wa mwathi. Glory. Twena glory nene muno. Amen. Wona tukeria thakame tugikenaga ni thakame ria yokuri na ndia mushoka tunengera kirathimo na rikana mandiko mugathine wa thimo kirathimo kia ngai kira gitokaga na kiha twina irathimo twina kirigiriro kiega ni undu wa thakame tano niko kuguraga tiriri riu thakame tugaga te thakame ni white blood cells thakame ni the component of the blood ati thakame ile kuaga white blood cell riu thakame ya Jesu ekuite maundu macio mothe ugita thakame yako no kuona white blood cell no kuona red blood cells no kuona component no kuona ginya energy no kuona ginya chromosomes shedeni wa thakame ile stomaga riu thakame ya gaturume ekuite maundu macio mugwanja
ni kyo turamita thakame yokuri. Amen. Thakame ya ukuri igatunengera hinya, igatunengera riri, igatunengera gitio, igatunengera utonga, igatunengera irathimo. Niki ngiki turakenda thakame no niyo turamiaria nginya bururi-ini wa Kenya. Amen. Na mathaa maitu ni wa Mundu Kega Betty, na shukuru kwa ibada ya leo kwani imenisaidia sana. Pastor, nieleze namna ya kuchoma damu ya mtu kwa kijiti, kutawanyisha damu ya mtu na mwisho kumwaga damu ya mtu. Zingatia mke na bwana. Na mitauko ni wamitauko na mitauko ni magongona maria mekaga atiriri mani magongona tu ninyonaga ni njiraga nginya ndwethe ati ni muthia mukendana na mundu akora ati ko ni unyendete tibia thakame yaku na ni dinie thakame yakwa tumeshine kana tumetukanie iyo ni kuingira thini, ni kuingira covenant na mundu ucio muingirana nake mugutura muhanite ona wahike kana wahikania ni uriguaga gwe kindu he mundu waku gitariho. Iyo macio ni magongona. Ndukanetikire gugaita thakame yaku kana umicine kana wiki ate ucio ni magongona. Nigora kwa thakame ikoragwo ina muoyo. Ndukana cie muoyo waku na mundu ungi. Okay, hena mundu ngiroga thakame ina hinya geithia Apostle Cairo ni my friend naitwa Prophet Peter Kimani nyako geithia muno akege mutambo-ini. Heno ngiroga gwicire iyo ngurema guthoma ya mbere ri niria akuragia uhoro ucio watariria. Hi Betty show iko wow, say hi to Pastor ni Washama Joyce, thank you muno Washama. Okay, umuthe tumwisawa muno andu ajatani bugo kuma Kaharate itori-ini ria Samari, ni Samari kana ni Kamari, thank you. Okay, gabe mitambo-ini Betty and Apostle Cairo horai nie na familia yako juu niko na mashida mingi, kazi imeisha, magari yangu imesotoa na nimeshindwa kulipa madeni. Wewe na mudrega ntuko hoya hamwe nake mutungatiri todo wi haha. Patrick Kiruku malo duka gashabiki wa Tete TV. Okay, we ni request unatuma, asante sana. Hi Betty, mwekwa muno Apostle Cairo kigo ke muthenya wa umuthenya very powerful. Amen.